Kayole. Ni muingi wa Kayole uria ukuihoirwo ni matukuya kumana na gwakiriria kwa wendia wa njohi cia ibango mwena ucio iria riu yanjitie gucungiriria ikuo wa ica ikuhi ari mundurume umwe wa ukuru wa thi uria kuratuika arakuire thutha wa kuhinda njohi muthemba wa chang'aa. Hapa unatuangalia sasa mahali tumetoka, panauzwa pombe ya chang'aa ambayo ni pombe chafu, pombe ya Malaysia, na kuna kijana wetu aliweza kuaga jana hapo. Nasikia aliaga mwendo wa saa 10 ya jioni ya jana mchana. Njohi cirathondekwo cia ibango ambapo nike ciretwo chemical cirachanganywo wanauziwa. Njohi ino iria irarugirwo mwena ucio itwikite muigo kironda-ini gia kuguru kwa aikari a mwena uyu na iriketie andu ethi ukombo-ini wayo guku angi makihuthira dawa cia kurebia. Aria marendia njohi ici matire na thana ciana citu, maracienderia cigoka igakuira guku. Mwana ucio ri aroka kunyua njohi iyo atarite, mwana ucio ndari wira araruta, aroka nginya akaiya indo nyumba agathia kendia nigetha one ciringi ciake 10 kana 50 oke agure njohi. Riu aikari aya ni mahoete thirikari itacokerie aria marendia njohi ino makinya maruru mbere ya maundu mathukite makiria. Twagirwo kunyitana na thirikari yothe kuma cifo kuma dio kuma DC na aria angi meguko police post iria ici guku na andu a nyumba 10 yothe tunyitane twehererie uhoro wa njohi ino haramu na twehererie uhoro wa njohi ino haramu kabisa ino iretwo chang'aa. Andu-ini ha Inooro TV Njĩtagwo Mwangi wa Shira. Hapana. Si nimekwambia